Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiegacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinashara along Northern Bypass ni ugakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru Ngai, twahoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kuiguĩrĩrwo tha niwe. Turekere mawĩhia na mawaganu maitu we Ngai wa iguru, we wiki nowe ũngĩhota gũtũtheria na gũtwamũra. Daudi erirĩirie kũgwa moko-inĩ maku tondũ nĩ amenyire nginya moko-inĩ ma andũ arĩa metanĩtio nao no kũmũtamburanga. Ndagũtĩĩa we Daudi agũire moko-inĩ maku ũkĩmwamũkĩra, twagwa moko-inĩ maku, twerirĩria kũgwa moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Na toguo wamũkĩrire igongona mũgũnda-inĩ wa Arauna na Mũjebuthi rĩrĩa warutĩirwo nĩ ndungata yaku Daudi, amũkĩra magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo,
rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno amũkĩra magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ndagũtĩĩa mwene ũhoti nĩ ndagũtĩĩa mwene hinya nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo coka mũhuko waku ũrute igongona rĩa ngatho na ũrĩrehe kĩgongona-inĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wathanaga we nĩwe wambararagia andũ arĩa ũrenda kwambararia we nĩwe ũgocithagia andũ arĩa ũrenda kũgocithia wamũkĩrire igongona rĩa Daudi no ũndũ wa kũmwenda amũkĩra magongona maitũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ amũkĩra magongona maitũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ nĩtuokĩrĩra na twaharagania mĩbango yothe ya ndamathia nĩtuokĩrĩra na twaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara tigĩrĩra nĩ wakinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ na wĩre Ngai rĩrĩ narĩo igongona rĩaku rĩa gũthatia wĩra ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ rĩa gũthatia mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki thamakĩra andũ aku mũthamaki wa thamaki nenehera andũ aku nĩ tondũ we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũthamakaga mũthenya na ũtukũ Ngai ũthamakaga mũthenya na ũtukũ twathatia wĩra wothe wa Saitani twathatia wĩra wothe wa andũ mena mwĩrĩ na thakame twathatia wĩra wothe ũthugundĩtwo na ũharĩrĩirio mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio mĩkawa-inĩ mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio wabici makanitha-inĩ mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio mĩciĩ yothe nĩ ndamĩthatia Ngai na nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wamũkagĩra ũthĩnjĩri amũkĩra ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ no tuĩke wa gũtũkenia nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa gũtũririkana nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa gũtwamũkĩria twakaya nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa kũrũa mbara citũ mũrĩithi ũrĩ tha tuĩka wa kũrũa mbara citũ mwene ũhoti ndakanjĩra andũ aya ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Saitani ona kũragwo ngoro nĩ ndarega ona gũthũkio meciria nĩ ndarega rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩ Ngai ũkwĩgocithia wĩ Ngai ũkwĩonania ũrĩa mawĩra mabangĩirwo gũthatio matirĩ thata ũrĩa ũtungata ũbangĩirwo gũthatio ndwĩ thata nĩ ndarega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wamũkagĩra riri we wamũkagĩra ũtugi we wamũkagĩra rũgoco twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe mwene thayũ twoiga we nĩwe mwene ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona maya ndamamũkĩra na ngatho kĩgongona-inĩ o mũndũ nĩ amũkĩre ũndũ ũrĩa erirĩirie o mũndũ nĩ amũkĩre kĩrĩa erirĩirie arĩa merirĩirie kũhonio ndarekereria hinya wa kũhonania arĩa merekeire Ngai kĩgongona kĩa ma thabarĩ-inĩ ya kwambĩrĩria kũgĩa mĩgũnda na kũmĩgũra na kũmĩaka nĩ mamũkĩre ũrĩa mũndũ erirĩirie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai arĩa mohetwo nĩ ndamohora mĩnyororo yothe andũ aku makundĩkĩtwo nayo nĩ ndamĩgathũrania yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cioho ciothe cia ndaimono na cia ndamathia ndoigĩrĩrie thamaki wothe wa nduma twoigĩrĩrie wara wothe wa Saitani twoigĩrĩrie thamaki wothe wa nduma twaregana na mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai na twoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa mwathani wakwa tũtikũhoyaga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega tũtikũhoyaga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu tũtikũhoyaga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ atheru no nĩ tũmenyaga nĩ gũkuĩrwo tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ tũmenyaga nĩ gũkuĩrwo tũkuĩrĩirwo na tũkarutĩrwo igongona rĩa goro
twambararia moko maitũ tuoiga we nĩwe Ngai, tuoiga we nĩwe Ngai, tuoiga we nĩwe ũhoti mũnene, tuoiga we nĩwe hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩgocithie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, wĩonanie Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Second King chapter number 17 verse 24. Athamaki wa kerĩ wakinya hukoiga amen ni 469 namba cia haha mũhuro ni 469. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũrie nĩ wakinya hau, mwĩre karibu sana na Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ 17 tuingĩre ndaini-inĩ ya 24. Ndũmĩrĩri ya Ngai kana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: nake mũthamaki wa Asuri agĩtwarithia andũ amarutĩte Babuloni na Kutha na Ava na Hamathu na Sefarifaimu, akĩmaigithia matũũra ma Samaria matũũre kuo ithenya rĩa ciana cia Isiraeli. Nao makĩgwatĩra bũrũri wa Samaria ũgĩtuĩka wao, nao magĩtũũra matũũra-inĩ maguo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie magĩtũũra kũu matũũra-inĩ ma mabũrũri macio. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo me matũũra-inĩ macio makĩgacĩra mũno, magĩtherema mũno, na maũndũ mao magĩthiĩ ũrĩa monaga makĩenda na ũrĩa meriragĩria. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 25: na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ o ihinda rĩrĩa mambĩrĩirie gũtũũra kuo makĩaga gwĩtigĩra Jehova, na tondũ ũcio Jehova akĩmarekeria mĩrũũthi, nayo ĩkĩũraga andũ amwe ao. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũrũũthi wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aya nĩ tondũ wa kũremera Ngai, andũ aya nĩ tondũ wa kwaga kũigua Ngai, Ngai akĩmarekeria mĩrũũthi, na ĩkĩambĩrĩria kũrĩ athuri, ĩkĩambĩrĩria kũrĩ atumia, ĩkĩambĩrĩria kũnina ciana, na ĩkĩambĩrĩria kũgera ngero. Mathĩna na moritũ mangĩ nĩ mokaga ona bũrũri-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩgetha andũ mahote kũrũgama wega. Ti mathĩna mothe makoragwo me ma kũnina, ti mbara ciothe ikoragwo ci cia kũhurunja, nyingĩ ikoragwo ci cia kũhingũra njĩra, muone thahabu kũrĩa irĩ, muone betha kũrĩa irĩ, mũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũhunjagia. Mwathani arogocwo. Na Pastor Lucy ndirona karamu gakwa na ndĩgatigaga haha, ndiũĩ kũrĩa karĩ. Bwana asifiwe sana. No arĩa mahataga nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkamenyerera. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ o ihinda rĩrĩa mambĩrĩirie gũtũũra kuo makĩaga gwĩka atĩa?
Kaitu twarana makiaga gwika atia makiaga gwitigira u makiaga gwitigira u na tondu ucio Jehova akimarekeria ki nayo ikiuraga andu amwe ao. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 26 tondu ucio andu magikiaria na muthamaki wa Ashuri makimwira atiri nduriri iria watwarithitie ugiciga matura ma Samaria ri itioi watho wa Ngai wa bururi ucio. Itioi watho wa Ngai wa bururi uriku. Nituranyitanira nituratwarana. Bwana asifiwe sana. Muthamaki agithie akiario nake akirwo andu aria watwarithirie na haria ri andu aria watumire matugire muno ri ni mariganirwo ni Ngai wao. Ni mariganirwo ni makuria Ngai amarutite na kuria Ngai amagereirie na kuria Ngai amerekeirie. Andu acio ni mariganirwo matioi watho wa Ngai urio tungatagwo bururi ucio. Ciana icio ni ciarema, athuri acio ni marema, atumia acio ni marema, ni maria mahuna mariganirwo ni Ngai. Ni magia na nguo cia magarurira meri mariganirwo. Ni magia na iratu cia gucenjania mariganirwo. Bwana asifiwe sana. Ndikane turanyitanira. Ni maikara na muikarire wa kawaida no mariganirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Mundu urariganirwo ni Ngai ndarigaga. Ndukahenio ni mundu ati no urigwo ni mundu wambiriria kuriganirwo. Onawe ungiambiriria kurathimwo ni Ngai wambiriria kuriganirwo ni Ngai tutingirigwo. Giki kirinde nikio kirutaga uira gikoiga na ng'ania kuma ambiriria kuoha njuire maita meri mweri ni agaruruki. Ng'ania kuma ambia kugia na nguo cia magarurira meri ni ekiri atia. Ng'ania kuma agacira undu-ini muna ni ariganirwo. Ona akiriganirwo ni kuria Ngai amurutite ni ariganirwo ni kuria Ngai amugeretie. Bwana asifiwe sana. Kirindi giki gigithie kuri muthamaki uyu wa Ashuri thegio makimwira atiriri nduriri iria watwarithitie ugiciga matura ma Samaria ri itioi watho wa Ngai wa bururi na tondu ucio ni areketie miruthi thiini wao na atiriri ni ramoraga. Tero ucio muriganitie ni ramoraga. Miruthi ni reka atia toigana hinya. Miruthi ni reka atia ni undu matioi watho wa Ngai wa bururi uriku. Bwana asifiwe sana. Miruthi ni roraga wira wa Ngai na njira nditu muno tondu andu ni mambitie kuriganirwo ni haria Ngai amarutite na haria Ngai amakinyitie. Andu ni mambiriirie kuriganirwo ona irio kuigirira metha-ini ni Ngai, ona nguo cia kwihumba ni Ngai, ona ciana guthoma ikarikia ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe gukorwo wi muoyo, onawe kuhota kuriha nyumba. Bwana asifiwe sana. Ona kuhota kumagara na kuhunduka, ona kugia gakari ga gugukua. Bwana asifiwe sana. Ninga andu ni mambiriirie kuriganirwo ati kwi hindi turaria hinju muno na kwi hindi turahana ta andu marwarite kwa ciako, kwi hindi turahanaga ta andu matari thura na andu matari riri. No Ngai agituiguirira tha agitwambatiria gikiro kiu kingi. Bwana asifiwe sana. Tukiriganirwo nduge na hinya tukiriganirwo. Kwi hindi urathinikite na ciana ciaku, kwi hindi urathinikite na nyumba yanyu,
no tondu maundu mothe ni magaceru na makaigirirwo metha-ini wega ukambiriria kuriganirwo tena ucio muriganitie ndukanariganirwo ni Ngai tondu muruthi uria ukwamba guka uturo-ini waku ni muruthi wa mwitio muruthi uria ukwamba guka uturo-ini waku ni muruthi wa kurehe kiriganiro uriganirwo ni kuria umite na kuria wikite atia andu aya makiambata magithie kuri muthamaki wa Ashuri makimwira andu aria watwarithirie kuria Samaria ni mariganirwo ni Ngai wao andu aria matireka uria Ngai arenda andu aria matiraria na mwaririe wa Ngai andu aria matiraikara uria Ngai arenda ona matiroiga uria Ngai arenda riu kihunjio ni kia unie ni kia umundu mwathani arogocwo kihunjio kia roho mutheru ni mathengetie kihunjio gia tatu mutheru ni mathengetie tondu wa kuria na kunywa na kwihumba makariganirwo Bwana asifiwe sana no ngiona andu aya makiambata magathie kuri muthamaki wa Ashuri magathie magakinyia riboti kuu andu acio kuri undu mekite atia monete mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tareke gucokerere thaini ya 26 tondu ucio andu magikiaria na muthamaki wa Ashuri makimwira atiri nduriri iria watwarithitie ugiciga matura ma Samaria ri itioi watho wa Ngai wa bururi ucio na tondu ucio ni areketie miruthi thiini wao na atiriri ni iramoraga toigai na hinya ni iramoraga ni undu wake ni undu matioi watho wa bururi uriku Bwana asifiwe sana matioi watho wa Ngai wa bururi uriku andu wa Ngai nituranyitanira Bwana asifiwe sana tathikiriria uigue watho wa muthamaki thiini wa laini ya 27 Pastor Lucy tatuthomerera laini ya 27 tondu thumaga gikuyu kiega na Ngai akurathime ni wega ni kunyitira kanitha uyu wa Ngai Eo muthamaki wa Ashuri agigiathana akiuga atiri tamba ukinyie hau no rugame uguo riboti ni yakinya kwi muthamaki tandorai riboti ni yakinya kwi muthamaki ugai na hinya ni yakinya kwi muthamaki muthamaki ni mundu wothe ohetwo handu ha gutongoria muthamaki ni mundu wothe wihokeirwo mioyo iri andu atatu iri andu 10 ona uria utongoragia gitati kianyu no mutongo na no muthama andu Ngai Bwana asifiwe sana riboti ni yakinya he muthamaki ni yakinya he muthamaki githe ndugietereire itua ria muthamaki Bwana asifiwe sana andu maroragwo ni miruthi ri wi muthamaki wi ungika atia ni gutuma andu anyamu thigari cia nyamu cithie ikanyite ki katungika atia reke itwarie ma ungika atia wi muthamaki ni gwathana nigetha andu acio matiga kuninwo ni miruthi nyamu iria ciri andu-ini itegagwo ni andu aria mahetwo rutha ni thirikari iria ikuo mahinda-ini macio tathi na mbere tuigue muthamaki uyu amerekeirie ku oyai muthinjiri Ngai umwe wa aria mwarutire kuo abokinyie hau muthamaki amerekeria ku ati oyai muthinjiri Ngai umwe wa aria mwarutire ku thie na mbere Pastor Lucy mureke athie kuo na andu ake magature kuo mureke athie kuo na andu ake mageke atia akamarute watho wa Ngai wa bururi ucio Bwana asifiwe sana hurirai Jesu ituruhi muthamaki agitua watho mwega tondu andu aya ni kuma moimite njira-ini cia Ngai ndikumaroria kuri thigari cia bururi
ndikumaroria kuri andu aria mari no hoti no ngumera atiriri gatagati-ini ka andu acio othe mwarindurirwo thiini wao ri gatagati-ini ka andu aria othe mukoretwo mukiumagara na mukihunduka nao ri gatagati-ini ka andu aria othe mwatahirwo nao ri thiini wao ni kwari na muthinjiri Ngai woi kurutana kirira kia Ngai hatingiaga mundu wa Ngai ungihota guthomera andu watho na maigue na meke atia na maunyite. Mwathani arogocwo. Tacokera raini iyo ringi Pastor Lucy thome yothe riu unyitithanitie. Muraini wa 27 hindi iyo muthamaki wa Ashuri agigiathana akiuga atiri oyai muthinjiri Ngai umwe wa aria mwarutire kuo mureke athie kuo na andu ake magature kuo akamarute watho wa Ngai wa bururi ucio. Ikarathi riu na Ngai agikurathime. Hurirai Pastor Lucy ruhi. Riboti igikinya kwi muthamaki ni kuri maundu maingi muno metagirirwo. Ni kuri na matua marumu, ni kuri na matua maingi muno marumagirirwo. No muthamaki uyu akiona ndangicokia andu aya watho-ini, ndangicokia andu aya unduire-ini, ndangicokia andu aya thirikari-ini, tondu ikaya ria andu aya no kuga utungata ni watiganirio, utungata ni wehererwo, andu ni mambiriria gutungata ngai ciao, andu ni mambiriria kuingira roho-ini wa udivina, andu ni mambiriria gwika maundu matarakenia Ngai. Thiei mwethe muthinjiri Ngai uria mwarutirwo hamwe nake matura-ini maria mwatahirwo, na nigetha oke mumurugamie mbere yanyu amurute uhoro na kirira kia Ngai. Toiga Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 28 tondu ucio umwe wa athinjiri Ngai aria matahite mamarutite Samaria agicoka kuo agitura Betheli nake akimaruta uria magirirwo ni gwitigira ni ati otarutitwo kigongona-ini kia Ngai na guku njari miruthi ni igwetereire ikunange ngingo na guku njari miruthi ni igwetereire igutamburange na igugutamburanga tondu ni woima gikabu-ini kiria Ngai arenda ukindirie, igukwananga tondu ni woima wega-ini wa Ngai, igukwananga na igukunina na igukung'uria tondu ni woima gikabu-ini kiria wihokeirwo ni Ngai, ni woima laini-ini ya kigongona kiria wihokeirwo ni Ngai, ni wambiriria matuhuhu mataragocithia Ngai, na kuu nja ni ugwetererwo ni arume athaka, na kuu nja ni ugwetererwo ni atumia athaka, na kuu nja ni ugwetererwo ni utonga muingi. No maundu macio mothe ni megutuma uriganirwo ni Ngai na ni matumite ume wega-ini wa Ngai. No ihinda ni ikinyu we uranjigua na urathikiriria ukindirie urutani-ini uria guo no ukindirie kiugo-ini kiria kio. Bwana asifiwe sana. Tondu thinjiri ni muhetwo, ugai ni twamukirite, utungata ni mutungatitwo, meciria manyu ni matheru, ngoro cianyu ni theru, mĩĩrĩ yanyu ni mitheru. Bwana asifiwe sana. Ni mutigithukanitio na ikuo, ni mutigithukanitio na mathina, ni mutigithukanitio na mirimu, ona muri athaka na mwena ũgima wa mwĩrĩ, no oima haria hakwagĩrĩire na kuu nja mĩrũthi ni igwetere. Na turatorana miruthi ni ikite atia, miruthi ni ikite atia, nduga na hinya miruthi ni ikite atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arokuhotanira tondu muthamaki uyu wa Ashuri kirinde ni kingietereire atue cira kuringana na gatiba, atue cira kuringana na watho, tondu hindi ino menya no hindi ya watho wa Musa. Ni angioigire andu acio marakararia Ngai wa Isiraeli moragwo, ni angioigire maikio mwatu magaragario kihururuka-ini mathire,
no akimenya ningumuhe ihinda ringi muthikiririe uthinjiri uria guo ningumuhe ihinda ringi mwamukire kiugo kia Ngai kiu mwirireirie Ngai aromuhe ihinda ringi Ngai aromuhe mweke ungi na Ngai arokuhe kahinda karie na kega ga kwamukira uthinjiri uria guo na ga kwamukira kiugo kia Ngai kiria gikwagiriire mwathani arogocwo na kou oima nja na kou miruthi ni mirekere tori cumuriganitie na waigua we na kwanja we no ureirwo ni kana ka muruthi tondu nginya waguoya tariu haha ungiingira muruthi ndwene ningi kwa ndwonete ndi wa mbere ingitiwa ni mai ndage Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe no muriithi ndatiganagia ng'ondu ndukanatiganie ng'ondu ona bare ngeritu hatia ndukanatiganie Bwana asifiwe sana ndukanatiganie ki tero cio muriganitie ndukoime na nja we miruthi ni mirekererie ndukoime nja ya kigongona we miruthi ni miki atia haiya tawe kunya haha tawe ritwa riaku githire njigua i matu ndukirikie uguo ni muwi tawire we ng'ania njigua iki na ndindiko iki na kuu nja miruthi ni mirekere ni gukurutanwo rutani muhitanu uria utari guo tuhandite kigongona naguo ni gugucenjia mikire ya maundu maingi muno no na kuu nja miruthi ni miki atia no makendetie umuthi miruthi ni miki atia na ithuĩ tũtiretigira miruthi tutingigeria tondu matimu maitu ni maingi gukira uria andu mareciria mwathani arogocwo matimu ma bara ni maingi gukira uria andu mareka atia mareciria mwathani arogocwo muno tarora mundu ucio muriganitie umugucia gutuma na tondu na totaraigua wegucia na wahurwo ni ha niki irungu ndirakwira ugucia muthema tu ugetigira ni mbu uretigira mwathani arogocwo na tondu na totaraigua ri miruthi ni miki atia na giki kiugo gitiandikirwo ku mweheire irumi honoku mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana no miruthi ino mirekererie ndituri na ihinda ria kumieherera Ngai arogutigithukania na miruthi ino yothe Ngai arogutigithukania na nyamu ciothe njuru Ngai arogutigithukania na miruthi yothe rekereirio ni tondu waku na niguka gugucaria nginya kurio ri no ndukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu miruthi ni mirekererie nigetha yuke ndamburange no ndiramwetigira miruthi ino na mutiramakia nijetereire matimu maria ndinamo nimakung'eng'ana na miruthi ino thiini wa ritwa ria Jesu daimono ikiendaga na igika atia Bwana asifiwe sana miruthi ni mirekere no na yarekererio ucio ti undu wa gwitigira muruthi ni kurara mawikaga atia haleluya ona yararama ndukae gwika atia Thaburi yugite riria ugatwarwo kirima-ini kanua-ini ka miruthi ona ndukanainaine ti thina waku kumenya uria iguru rigutuma araika Ngai mbakugitire miruthi-ini iriku ndi Daudi waririe Bwana asifiwe sana miruthi ona yararama tondu riu ni hindi thakarite muno ni ya mucacana ona urugari nomo Bwana asifiwe sana ni uri wamenya kwi hindi mutumia akoragwo akiurio muno hindi iyo niguo etiaga ki na hau niho teagira maki Mwathani arogocwo ariu na aria ithe witu niki mutaroiga ameni ithe ndiramenya haria watereire ikinya ona ukiona mundu kuona na kanderea niwe ngiahikirie uria wahikirie arathie na baithikiri uria arathie na muco ni thina muruthi wa kwirira ni ukurekererio thiini wa uturo-ini wa andu a Ngai no naguo muruthi uyu ukihitana nawe Ngai arokuhitha
Ngai uyu arogutigithukania na ciana ici cia miruthi. Ngai uyu arogutigithukania na miruthi njamba ona miruthi nga. Muruthi wa njamba na wa mutumia ni uriku hitaga? Menyeire kuna mutirutaga wira kwa ngeni. Kana inyu mwiciuria mwe ajanjagai ati ni wa haleluya. Ithuĩ tũtirĩ gĩthaka, tũtikũhĩtĩrwo nĩ aka. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgamio ũrĩa gĩtariĩ, na wĩra wa Ngai ũrutwo ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũtigũcoka mũtitũ na tũtigũcoka gĩthaka, na mĩrũthi ona yatũhĩta ndĩtuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ twĩ moko-inĩ marĩa matwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua kĩatia ndocio nĩ gĩthiri wa ũraria. Pastor Lucy no akĩigua andũ aku majinũraga riũa manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Andũ aya makĩambatia riboti kũrĩ mũthamaki, akĩmera andũ aya warekire maikare gũkũ Samaria tweciragia nĩ andũ ega mũno, ũkĩmarera makĩigana, ũkĩmahe mĩgũnda makĩgacĩra, makĩhumba nguo magĩthakara, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli, makiuma njĩra-inĩ cia Ngai, na rĩu matiraigua mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu mareka maũndũ mao, nake Ngai wa igũrũ nĩ arakarĩte, akarekereria mĩrũthi ĩkambĩrĩria kũũraga arũme, akarekereria mĩrũthi ĩkambĩrĩria kũũraga atumia, akarekereria mĩrũthi ĩkambĩrĩria kũũraga ciana. Nake mũthamaki akĩhĩka, akĩmenya ũyũ ti watho wa State House, ũyũ ti watho wa meĩtaga kĩ andũ a game. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ watho wa gũtua na ũũgĩ na ũmenyo. Ndĩmere atĩrĩrĩ, mũtirabatara na gũka kũrĩ niĩ, mũrabatara gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ anyu, nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mwatahĩtwo nao, nĩ kũrĩ arĩa mũrĩte thĩna nao. Mwathani arogocwo. Cokai kuo mũthiĩ mamũrute mĩtugo na mĩikarĩre ya uge wa Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nawe hingũra mĩrango, tondũ matang'ario nĩ mĩrũthi no ũkũmahe ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩrũthi nĩ mĩrekere. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũthingĩri ndũteng'eranagio naguo, no mũrũthi ũngĩkũmakia kana ũkorwo hana kĩana kĩa mĩrũthi ũkorwo wĩna hinya. Haleluya. Wonaga ta wagacĩ, kĩrimũ kĩongaga nyina akuĩte. Ũguo nderagwo nĩ cũcũ, na ndiũĩ ũguo nĩ kuuga atĩ. Mimi sijui, no nĩ ndaigui. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kũu nja mĩrũthi nĩ ĩharĩirie kunanga ngingo ĩyo yaku. Mĩrũthi nĩ ĩharĩirie kwananga ũtonga ũcio waku. Mĩrũthi nĩ ĩharĩirie kwananga rũciaro rwaku. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkwanangĩrwo rũciaro rwake nĩ mĩrũthi. Ũkũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa diviners, ũkũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa arĩa magarũrũkĩte, makoima njĩra-inĩ cia Ngai, makambĩrĩria gũtungata ngai cia nda. Ugai ameni. No rĩrĩ, rũrĩrĩ o rũrĩrĩ nĩ rwĩthondekeire ngai ciaruo kĩũmbe. Ũguo nĩ mombire ngai cia kĩ? Nĩ mombire ngai cia kĩ? O rũrĩrĩ nĩ rwĩthondekeire ngai ciaruo, rũgĩciĩkĩra nyũmba cia matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru iria ciathondeketwo nĩ Asamaria. O rũrĩrĩ rũgĩciĩkĩra matũũra-inĩ maruo kũrĩa rwatũire. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre niĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndigwĩthondekera ngai ĩngĩ, ndigwĩthondekera mũhianano wa gwacũhio,
ndikũmba ngai cia rĩũmba, ngai cia tĩri ndigũciũmba. Ona gwakwa nyũmba ndikũingĩria ũhoi wa mĩhianano, ona ingĩtonga njikare matĩri-inĩ ma kũndũ kũrĩa gũtũgĩru, kũrĩa twĩtaga gated community, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya ngai nyeni, ndikũhoya ngai nyeni. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rwathondekire ngai ciaruo. Bwana asifiwe sana. O mũndũ angĩenda gwĩthondekera ngai yake no eke atĩa? Kanitha ũngĩenda gwĩthondekera ngai ciaguo no ciĩke atĩa? No ithuĩ ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ngai ũrĩa we. Tũtigwĩthondekera mĩhianano, tũtigwĩthondekera ngai cia Baali, tũtigwĩthondekera ngai cia gwacũhio tũcige gwitũ nyũmba. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu ũrũgame na magũrũ maku, ndũkarũmĩrĩre kĩrĩndĩ tondũ nĩ kĩroimagara. Ona kwĩ hĩndĩ twarutaga ũira atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, Jason Mreithi mbũri ciake etagwo John Gĩthire na nĩ ngũthiĩ rũgendo na arĩa marathiĩ. Kwĩ mũndũ mwatũrire mahũndũka ũgwĩka atĩa? Thiĩ rũgendo na ngai wa ndika nĩ ũkorete kũruta ũira ũcio. Mũtingĩkorwo mũtahĩtũkĩire hau. Mwathani arogocwo. Tũrathiĩ rũgendo na arĩa mareka atĩa? Haleluya. Rĩu rũgendo rũtirathio na ũrĩa andũ rũrathio na ũrĩa ũrethomera kiugo kĩa Ngai na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ wathiĩ na ũrĩa andũ marathiĩ, ũkũrora kũrĩa kwĩ ũingĩ wa andũ, ũkũrora kũrĩa kũrĩ andũ agemu, no Ngai ndarĩ kĩ? Tondũ nao no rũgendo mareka atĩa? Tero ũcio mũriganĩtie ũira ũcio wa wana nĩ wathirire. Na ngĩkwa wana ũrutwo ũrũgame haha ngũhoere. Bwana asifiwe sana. Nĩ wekire atĩa? Haiya, nĩ wekire atĩa? Nĩ wathirire. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ atĩ gĩkĩrĩndĩ no kĩhĩtithie mũndũ, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhĩtithia. Andũ aya mombire ngai ciao cia mĩhianano. O rũrĩrĩ nĩ rwethondekeire ngai yaruo, o mũhĩrĩga nĩ wethondekeire ngai yaruo, o bamĩrĩ nĩ yethondekagĩra ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus twĩtĩkĩtie thakame ya gatũrũme, twĩtĩkĩtie thakame ya Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Na andũ aya mathondeka ngai icio maciĩkagĩra kũndũ kũrĩ matĩri marĩa matũgĩru, matĩri marĩa matũgĩru, nyũmba-inĩ ciao gũkagemio na ngai nyeni. Rekei tũtige gwĩthondekera ngai cia Baali, rekei tũtige gũkobia ũrĩa makanitha marĩa mangĩ maratungata tũtungate guo. Ithuĩ mwerekera witũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩkuohora meciria maku kũrĩa mohetwo. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkwerekeria ngoro yaku na gĩkumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ ũrĩa maandĩko maroiga marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Aroma. Tĩ nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ moru na marĩ mega, na mothe marehage kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Tũthome raini ya 30. Bwana asifiwe sana. Ndukiuga ameni na hinya. Nao andũ a Babuloni magĩthondeka mũhianano wĩtagwo Sukothu-Benothu. Haleluya. Ũyũ mũhianano wathondekirwo nĩ andũ a Babuloni. Nao andũ a Kuthi magĩthondeka Nerigari. Onao andũ a Hamathu magĩthondeka Asima. Bwana asifiwe sana. O mũndũ athondeka ngai yake ya mĩhianano akamĩta ũrĩa kwe. Akamĩta ũrĩa gwĩka atĩa? Tarekei tũtwarane. Andũ a Babylon magĩthondeka mũhianano wĩtagwo Sukothu. Toiga wega Sukothu-Benothu.
tatuga riu ni githungu uraria Scott Benoth Church no witigithia ritwa riri nike itwarie Bwana asifiwe sana Scott Ben uthomaga ku Scott Benoth Church no nduramenya ni muhiana haleluya ni ndarega ritwa riri Theophilus haleluya kuinamirithio mihianano thiini wa ritwa ria Jesu tondu Theophilus ni murata waigua ni uranogana ni urenda mihianano mawike atia Bwana asifiwe sana kungitwo ritwa riri Scott Benoth Church ukuga hi na hujia ne mari revelation ya maritwa no ne muhianano umwe woria wahandirwo thutha wa muthamaki Nebukadnezaru wari mbere thutha wa muthamaki Nebukadnezaru mwathani arogocwo no ngiona kiritwa giki ni ta kiritwa kingiri ni kiritwa we onongi ukiuga onongithie wire andu taruo no githioma line ya just call the Benoth andu me kuigua we ne warike tondu ni kiritwa fane na ni kiritwa kie no ni kiohoi wake haleluya ona maritwa magemererio haleluya Ngai arokuhe roho wa gukurana thiini muno tondu kwi maritwa megucenjio no ni maritwa maracenjio nigetha matiketanio na ritwa riri murata uguo ni thina waku tondu we ni uhetwo roho wa gwika atia tondu ni uhetwo maitho ma gwika atia andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli hurukayo hau mutikamake Ngai onogu akirakara maturire Babuloni Ngai onogu Danieli akirira muno Ngai onogu ne maithori marerirwo ne ndungata atheru Ngai onogu ne maithori marerirwo ne ndungata atheru Nimo matumire Ngai aririkane kigongona Ngai onogu akirakara kimatiganiria Mareo ikimahitao ni Nebukadnezaru Jerusalemu ihoero niathĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onogu akirakara ngĩmatiganĩria marĩo ikimagĩtahwo ni Nebukadnezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ maĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ Ngai onogu akirakara ngĩmatiganĩria marĩo ikimagĩtahwo ni Nebukadnezaru Jerusalemu ihoero nĩathĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onogu akirakara kĩmatiganĩria
marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru, nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai ona mĩhianano ĩrĩa yahandwo Babuloni na rĩaringithanagio na itũũra itũũgĩru na itũũra rĩ hinya, Ngai akĩmathengeria magũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gwĩthondekera kĩ? Na mũhianano ũyũ ũkaheo kĩrĩtwa gĩthaka Sukothu Benothu, no wĩcirie nĩ nduka ya nguo, no wĩcirie nĩ kĩbiacara kĩne. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ndũkae kuma kĩhumo-inĩ kĩa rĩtwa rĩrĩa ũĩ, ndũkae kuma kĩhumo-inĩ gĩa kĩgongona kĩrĩa ũĩ, tondũ nĩ nyingĩ ikũhingũrwo. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Na andũ a Kuthi makiuga matigũtigwo na thu, magĩthondeka kĩgongona kĩretwo ona mũndũ no aetithanie ũigua kĩũria Neri tarĩ kĩ? No nĩ Neri? Neri? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onao andũ a Hamathu magĩthondeka kĩ? Magĩthondeka kĩ? Githĩ icio ciothe to igongona? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Githĩ icio ciothe to igongona? Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ ithene, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene, kwanĩrĩra gĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ndenda no cokere hau tu. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene, kwanĩrĩra gĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, kwanĩrĩra gĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ũguo no nginya ũkararia marĩtwa marĩkũ? No nginya ũkararia marĩtwa marĩkũ? Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Tondũ marĩtwa nĩ mai, gũgũka nginya marĩtwa mangĩ mathaka mahana mĩthiguiti, gũgũka mangĩ mahana sausage cia ndigiri, ndigiri nĩ sausage kana cia ngũrwe, cia mbũri, cia ng'ombe. Haleluya. Marĩtwa mathaka. Haleluya. No rĩrĩ, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. na wĩtanĩtio na rĩtwa rĩrĩ rĩa Theophilus, wĩtanĩtio na mũrata wa Ngai ũcio macio mangĩ ndũrabata. ndabatara. Mwathani arogocwo. Amen. Tara mũndũ ũcio gũtũmũheherera mwĩrĩ nĩ waigua. No mwĩre atĩ no menye bishop witũ onaga hara. Rĩu nĩ ndĩrona nginya rũciũ tondũ ndĩ mũraihu. Andũ araihu mohonaga nginya kĩ? Ũngĩraiha kĩroho wonaga nginya kĩ? Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩagĩkinya tũkanĩrĩra tũkoiga ngwanĩrĩra Juge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Zikinyie hau. Bwana asifiwe sana. Maya nĩ marĩtwa ma ngai iria ciombirwo nĩ andũ arĩkũ? Arĩa matahĩtwo magatwarwo Samaria. Twĩra-inĩ ya kaigana. Tathikĩrĩria ũigue. Nao Aavi magĩthondeka Nibihazu na Tarakata. Ici ti ta thiomi. Bwana asifiwe sana.
magithondeka ki ono ngirugama hau ithuĩ tũrĩ Bihasuterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wa kĩ tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai haya nĩ mũigua haya na Bihasu na Tarakata na andũ angĩ megwĩtwo Asefarifi magĩcinĩra Adaramereku na Anamareku ngai cia Sefarifaimu ciana ciao na mwaki. Bwana asifiwe sana. Aya makĩrutĩra andũ arĩa angĩ magongona na magĩcina ciana ciao na kĩ? Haleluya. Nĩgetha igongona ingĩ irũgame kũrĩ mĩaki ĩkũhĩa no igũkorwo ĩkĩrĩa ciana cia atumia, igũkorwo ĩkĩrĩa thuri kana atumia, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Mĩaki ĩrĩa yakĩtio thiri-inĩ ndĩkũrĩa rũciaro rwitũ, ndĩkũrĩa thuri aya, ndĩkũrĩa atumia aya, ndĩkũrĩa anake na irĩ. Nduge ameni na hinya. Ĩno mĩaki ndĩkũrĩa rũciaro nĩ yakio na andũ mote. Bwana asifiwe sana. Nĩ yakio na andũ meki atĩa? Mote. No mũthamaki ũyũ ndetheire andũ aya ngai ici, ona ndathikĩrĩirie ũrĩa watho ũroiga, oigire niĩ ngũmũtwara kwĩ mũthĩnjĩri Ngai amũrute ũhoro wa Nga. Nĩ mũrarutĩka? Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Tarĩu mũtigĩtie kũnjĩra gĩtiandĩkĩirwo kwao. Aya andũ manyonagia ũhoro Pastor Lucy. Haya, ũguo no nĩguo wekire atĩa? Watuĩkire atĩ magĩtigĩra Jehova no ningĩ magĩthurĩra athĩnjĩri Ngai moimĩte thĩinĩ wao o ene a kũruta wĩra matĩri-inĩ, nao nĩo mamarutagĩra igongona me nyũmba cia matĩri-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩgĩkinya ngai ici ciothe ikĩaga kũruta kĩ? Ihinda rĩgĩkinya rĩao gwĩtigĩra tondũ nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia kĩ? Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai onogu akĩrakara akĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ona korwo nĩ matungataga ngai ciao nĩ maikaraga makĩmenyaga na Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre mũtigetigĩre ũrĩa thĩ ĩtariĩ na mũtikae kwĩira kana kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Ndũkae gwĩka atĩa? Kwĩhũthia. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara tondũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩtangĩtukanĩka na thakame ya mĩhianano. Wĩ kĩgongona gĩtangĩtukanĩka na thakame ya diviners. Wĩ kĩgongona gĩtangĩtukanĩka na thakame ya ũhoi wa mĩhianano, na gĩtangĩgarũrĩka nĩ tondũ wa mbeca, tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode athikĩrĩirie mũgambo wa andũ arĩa athomu. Tero ũcio mũriganĩtie andũ arĩa athomu. No athĩnjĩri Ngai ya ihinda rĩu nĩ makorio thakame ya ciana iria Herode oragithirie, tondũ nĩ akinyĩte makinya marĩa magĩrĩire. Akĩmeta akĩmoria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, atĩ ndĩraigua kwĩna mũthamaki ũngĩtiganie. Mamwĩrire atĩrĩrĩ, Isaia nĩ aroiga atĩ nĩ arokire. Kuma kũ? Athomeirwo gĩkũnjo kĩa Isaia, akĩrwo ũguo nĩguo gĩkũnjo kĩa Isaia kĩro. Bwana asifiwe sana.
na maandĩko moigaga makĩhingara magĩki nĩ gwĩtigĩra mũthamaki Hero. Athĩnjĩri Ngai arĩa mahingarĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ mũkũũrio mĩoyo ya andũ arĩa marateo njũĩ-inĩ. Mutaulizwa tondũ mũtiroiga ũrĩa Isaia aro nĩ tũrathomete, nĩ tũrahĩtũkĩire handũ ta hau na tũroigua ũrĩa Isaia aro. Ngai arotũteithia, Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na twarie tuge itũ ĩkorwo na ca itũ ĩkorwo. Reka tũingĩre raini ya 33. Magĩgĩikara metigĩrĩte Jehova, ona ningĩ magatungatagĩra ngai ciao o ene, o ta ũrĩa mũtugo wa ndũrĩrĩ cia kũndũ kũrĩa mathamĩtio watariĩ. Ugai tũtigũkobia mĩtugo ya ndũrĩrĩ, tũtigũikara ũrĩa andũ marenda. Kana we nĩ ũgũikara? Nĩ andũ aigana mategũikara ũrĩa andũ marenda? Haleluya. Ona ũngĩoya moko merĩ, moko merĩ uge niĩ moko makwa ndambararia Mwathani, na ndigũtungata ngai ng'eni, na ndigũtungata ũrĩa ndũrĩrĩ irenda, na ndigũtungata ũrĩa makanitha marenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega. Na arĩa mangĩtahwo marĩa Theophilus mathiĩ matũtigithe, ithuĩ tũtingĩtahĩka, ithuĩ tũtingĩtahwo, ithuĩ tũtingĩtahwo. Kwanja gũkũ njatha-inĩ, ai gũtahwo no nga hĩndĩ ĩngĩ. Ithuĩ tũtingĩta. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtingĩka atĩa? Haleluya. Alafu mũngenagia nĩ gũkua naniĩ. Ona itarĩ mwega biũ tondũ ndikĩrĩ straight. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ ndirĩ mũndũ wa kũganwo, ona ndigenda kũganwo. Si mimi ni binadamu. No mũrũgamaga na kĩ? Ndaguo thĩnjĩri ũrĩa wĩ gũkũ ndũkamũconora, tondũ nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ gũkũ ndũkamũcono. Ona ngai ici ciĩta marĩtwa ma hinya, Sukothu Benothu, ithuĩ itiratũma. Bwana asifiwe sana. Tutiraciĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Korwo manyuma na mbeca ũmũthĩ ingĩamũrugĩra mũcere, no rĩu gũtikĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra ũhoro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga ĩ mũnene, nĩkĩo nginyaga na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Na mũkinyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Karai thĩ. Inyuĩ mũrenda kũngũithia njage kũrĩkia nginya harĩa gwagĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Mwathani arogocwo. Nĩmenyaga harĩa mũndegagĩra rĩrĩa mwahuta, ndamuonera kũraihu. Twĩra-inĩ ya kaigana ya 34. Tathikĩrĩria ũigue. Nao andũ acio ona ũmũthĩ matũire mekaga o ta ũrĩa mĩtugo ĩyo ya tene yatariĩ.
matiĩtigagĩra no oma kana mageka ta ũrĩa irĩra itariĩ iria ituĩtwo watho wa kũrũmĩrĩrwo kana ta ũrĩa mĩtugo ya kũrũmĩrĩrwo nĩyo ĩtariĩ ona kana ĩkarũmĩrĩra watho wa maathani marĩa Jehova aathire ciana cia Jakubu owe ũrĩa atuire Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ũguo tũrũmĩrĩre maathani marĩa Jehova atuire na marĩa anengerire mũhĩrĩga wake wa Isiraeli. Nao andũ acio nĩo Jehova arĩkanĩire kĩrĩkanĩro nao akĩmataara. Uga niĩ nĩ niĩ Jehova arĩkanĩire kĩrĩko na niĩ. Niĩ nĩ niĩ Jehova agĩte kĩrĩkanĩro na niĩ. Ngai ũyũ akĩndaara. Ngai ũyũ akĩhotanĩra. Niĩ nĩ niĩ Ngai arĩte kĩrĩko na niĩ. Gĩa kĩgongona gĩa Theophilus. Ũguo marĩtwa macio mangĩ mothe nĩ ma tũhũ. Wĩra ũcio ũngĩ wothe nĩ wa tũ. Maathani marĩa Jehova arĩkanĩire na Isiraeli na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova arĩkanĩire na Mũisiraeli arĩire na Mũisiraeli tondũ nĩ amwende. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩekĩte atĩa? Nĩ amwendete. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ 35. Nao andũ acio nĩo Jehova arĩkanĩire kĩrĩkanĩro akĩmataara akĩmera atĩrĩ mũtikanetigĩre. Abokinyie hau mũtikanetigĩre. Kana mwĩke atĩa? Ona kana mwĩke atĩa? Kana mwĩke atĩa? Hothai gũkũ. Mwathani arogocwo. Mũtikahothe kwĩka ingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na paybill number ni 419. Mũtigatungatĩre Ngai kĩ? Nĩkĩo ndĩmwendete. Mwathani arogocwo. Tacokera raini ĩyo Pastor Lucy. Ũthomere andũ aya rĩngĩ. Nao andũ acio nĩo Jehova arĩkanĩire kĩrĩkanĩro nao akĩmataara akĩmera atĩrĩ mũtikanetigĩre ngai ingĩ kana mũcinamĩrĩre ona kana mũcitungatĩre kana mũcirutĩre magongona. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Jehova nĩagĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ ũmũthĩ na atũtaara atĩrĩrĩ tũtigetigĩre Ngai na tũtigetigĩre marĩtwa marĩkũ ona mathaka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tũtigetigĩre marĩtwa marĩkũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũtigetigĩre Ngai kana tũcinamĩrĩre kana tũcitungatĩre kana tũcirutĩre magongona. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Reke tũthome mũgendi ũcio ũngĩ wa King 36. No rĩrĩ Jehova ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri na ũndũ wa hinya mũnene ona guoko gũtambũrũkĩtio nĩwe mũrĩtigagĩra na nĩwe mũrĩinamagĩrĩra ona ningĩ nĩwe mũrĩrutagĩra. Hallelujah. Reke tũthomerwo hau nĩ mũtungatĩri. Ta rũgama mũrũ ithe witũ. Nomere ũrĩa wĩtagwo nĩgetha njiguĩre ho. Pastor. Hingĩra Gĩthũngũ andũ a Ngai nĩkĩ mũrenda kũnjambithia Pastor. Wainaina na Gĩthũngũ na wanaina. Sawa sawa. Nĩngũthoma verse 7. Nacio irĩra iria atuĩte cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona mĩtugo ya kũrũmĩrĩrwo ona watho ona maathani marĩa amwandĩkĩire maũndũ macio rĩ nĩmo mũrĩmenyagĩrĩra mũtũre mũmekaga tene na tene na mũtikanetigĩre Ngai ingĩ. Kinyia hau. Na mũtikanetigĩre Ngai. Rĩu mũramakio nĩkĩ? Nĩ mwatirwo nĩ guoya.
Andũ a Ngai nĩ mwathirwo nĩ guoya. Mũtigetigĩre Ngai, mũtigetigĩre marĩtwa marĩa megũka megeme. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩre Ngai. Haya. Mũtigetigĩre Ngai tondũ nĩ njarie. Ngai nĩ icarĩtio Ngai ingĩ. Na Ngai arotũteithia. Tũtigetigĩre Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Abararia guoko gwaku kũrĩo. Uge Jehova Ngai ndigwĩtigĩra Ngai cia Baali. Ndigwĩtigĩra Ngai ingĩ. Ndigwĩtigĩra Ngai cia kũngĩ. We nĩwe ngũtũũra ndĩtigĩrĩte Jehova. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie Ngai. Ndigwĩtigĩra Ngai ingĩ. Ngai cia ũnohi ndigũciĩtigĩra. Ngai cia ũiru ndigũciĩtigĩra. Ngai cia rũthũũro ndigũciĩtigĩra. Ngai cia rũmena ndigũciĩtigĩra. Ngai cia njambio ndigũciĩtigĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai cia ũnohi ndigũciĩtigĩra. Ngai cia njambanio ndigũciĩtigĩra. Ndigwĩtigĩra Ngai ingĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndigwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai ingĩ. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai cia rũthũũro. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai cia rũmena. Ndũkae gũciĩtigĩra. Na nĩ harĩ Ngai tekwenda wĩtigĩre. Tondũ tũramĩingata haha ũmũthĩ Ngai cia thĩna. Inyuĩ mũtirĩ andũ a gũthĩna, inyuĩ mũrĩ andũ arathime. Ngai ciothe cia mathĩna tũtigũciĩtige. Na mathĩna marĩa tũngĩhũrwo namo na tũngĩikĩrio namo nĩ twamacokia na kũrĩa. Ithuĩ tũrĩ arathime. Na twathomire tũkĩigua mũthithũ witũ ũigĩtwo ha. Nĩ twawĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthithũ wa ũtonga waku nĩ ndawĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũthithũ wa ũtonga wakwa harĩa ũigĩtwo nĩ ndawĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Tori ũcio mũriganĩte nĩ ũgwĩtigĩra Ngai ingĩ. Nawe ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova Ngai arĩkanĩire. Ta thoma raini ĩyo ĩngĩ ya 38 Pastor Lucy. Ũrĩa gũthoma wega ndĩmũhe promotion na mwanyanagio gũkũ. Wainaina ũgĩthoma. Wainaina ũgĩthoma. Ndĩroiga wainaina that is. Oh. Kwĩ marĩtwa tũtarĩ ikĩhũthagĩra. Haya, Onakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na inyuĩ mũtikanariganĩrwo nĩkĩo. Ona kana mwĩtigĩre Ngai ingĩ. Rĩkia 39. No rĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nĩwe mũrĩtigagĩra na nĩwe ũkamũhonokia. Amũrute moko-inĩ ma thũ cianyu ciothe. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Amũrute moko-inĩ. Haleluya. Amũrute moko-inĩ. Ona akorwo thũ yaku nĩ mũkaguo, Ngai akũrute moko-inĩ ma mũka. Akorwo thũ yaku nĩ mũthuri guo, Ngai akũrute moko-inĩ ma mũthuri. Akorwo thũ yaku nĩ mwana, Ngai agũtigithũkania na mwana. Aya mahana thigari Mwathani. Nĩ mũthigari eragwo ratha na ndaramenya nĩkĩ areka atĩa. Agĩcoka kũrora gakora nĩ nyi. Mũĩ maũndũ maingĩ atĩa. Ta cokera raini ĩyo rĩngĩ Lucy. Pastor Lucy. No rĩrĩ. Raini ya 39. No rĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nĩwe mũrĩtigagĩra. Ugai ameni.
na niwe ukamuhonokia ugai ameni no kururire amurute moko-ini ma thu cianyu ciothe thu ciothe haleluya tikuga no iria muraruta biashara tikuga no aria murarianira nĩ nginya arĩa marĩ na kũunja arĩa marĩ thĩinĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe arĩa marĩ kũraihu nawe na no thũ Ngai agũtigithũkania na kĩ ambararia guoko gwaku kũrĩa uge Ngai ndigithũkania na thũ ciakwa niĩ tondũ wa njĩra nĩ ũkũnduta moko-inĩ ma thũ ciakwa nduta moko-inĩ ma thũ ciakwa ona ciakorwo ciĩna marĩtwa mathaka ona thũ ciakwa ciakorwo nĩcio ciĩ ngumo mũno nduta moko-inĩ ma thũ ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thũ ya kũinamĩrĩra mĩhianano thũ ya waganu Ngai ndigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tugukinyia hau ithuĩ tũikaraga twĩkeneire nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega Ngai aromũruta moko-inĩ ma thũ cianyu ciothe na inyuĩ mũigue uge wa Ngai na mũrũmanĩrĩre na Ngai. Bwana asifiwe sana na mũthiĩ mwĩke maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata